Good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inooro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu reke twingire thini wa ndereti tabarire eno ya Inooro rucini ni gikeno kie twina kio tukiamukira mheshimiwa Geoffrey wa Ndeto mubunge wa guthurwo rucini rwa tene ni andu akuria Teto ni rimwe ria matura ma mbunge ma county ya Nyeri. Kiuria na maoni ni cio kena baito ya SMS ni 22488 ritwa riakwa ni Kamau wa Kangethe. Mheshimiwa wa Ndeto, good morning. Good morning. Thank you muno Kamau wa Kangethe. Niguo. Origi ntondo akujita ceceni ino itu twendete muno ya Inooro TV. Karibu sana. Ujitekerie nyaji na kugeithia eroreri othe aitu tugaga aria mari guku bururi-ini na aria mari nja ya bururi no ni jo Inooro yonagwo kundu guothe ndimageithio the na makiria geithia ikaria kuria gwitu Tetu aria ogwo uga mokirire rucini rwa tene magithura na wendo muingi muno na o higo ciothe ndikuona nafasi nyanderia na kumacokeria ngatho tondu kuheo igiririki kiu tuge ni kiama kia Ngai ni favor ya Ngai njoke unjitekerie geithie timu yakwa ndora manyitagirira itugi ciakwa kuria Tetu timu ciakwa ciothe cia CDF Kera timu cia constituency office ona ndimagaithie na ngeithie family itu makiria maito Njeri na mutimia wakwa wetagwo Kirigo ndiendaga kumuriganirwo. Nego asante sana na nijoe ando a Tetu muri ona ciuria mukwenda kuria mheshimiwa muri maundu mugenda kuigwa kumwira atia nigetha akorwo agicokia o toria ndakorwo ndakwira ciuria na maoni ni cioke 22488 ni ona baito ya SMS. Mheshimiwa ni ngwenda gukwanjia na kiuria kia Njoroge wa Githinji kiria atiga ori hatukeragia uhoro wa giti giki kia deputy president ni ndenda giti giki tukiaririria riu ndona ihinda ni ikinyu ria kwari uhoro wa giti giki we ukionaga atia giti giki tondu ODM marauga ni marakienda na Mount Kenya marauga ni marakienda yet twari nakio tukihagurwo gwiciria giti kia deputy president kana nikio twetaga kia vice president tene akwa ndirahitia kama ugwiciria kuma hingo ya wiathi gwiciria no tugire tuli deputy president wa 15 akwa ndirahitia tungiriganira wega no atene metagwo vice matia getagwo vice president ndugite kinokio kiu getagwo vice president ndugitagwo deputy president ucha tuli 15 ogwa akwa ndirahitia no ngitara giti gia president president wa kaigana gatano uguo kiu no gikuonia mathabu ati for every president koragwo na deputy igana atatu na deputy atatu na gitumi ni kiriku hingo ya mbere giti kia deputy president kiaheanagwo ni president katiba ya itu ya mbere uguo president yangiarakaririo ni deputy president wa kumuigata uguo Kenyatta ekire akiigata ngwiciria Jaramogi akiigata ogoreta wanga Murumba mabutagwo thaa mugwanja mohoro-ini noguo Moi ekire Moi akibuta Saitoti thaa mugwanja aikaikara ndingi akimucokia na akiuria Kenya kana ndacokia Saitoti ni gukugia ngima nyingi na no abutete Kibaki ndigako abuta Kibaki gitigi gituragwo uguo riu turacoka turoka katiba eno njeru ya 2010 tugicenjia tukiuga atiriri riu gitigi ti president urithuranaga oenda kirikoragwo ira etagwo running mate ni kuga atiriri mundu urarugama gitigi ya president ri atue otene mundu ura makurugama nake arita munini wake ri no na tukiuga togitikia deputy president togitikia president gigwikwo uguo tukiuga kinya gitikia governor ona governor onake ukona no muhaka akorwo atuite o kabere deputy wake akorwo ariki agukorwo we mararugama nao deputy yake wako marugama nao na gitigiki ungirwa thiini wa katiba nikiahotire kuheo mawira make very specific tene gitiari na wira tene ngucia no ri ongierirwo mundu eragwo you are serving at the mercy of the president or any other duties as may be assigned uguo ni ukire kiroko president ekurira thimu akwire thie kunari ikete ugi akwirwo nduri ni utindi ukinywa cai wa bici no kiria story riu hagikeheo ikeheo wira na ngwiciria riu hau ningi naho kiaheirwo wira ri hau nyonaga tari ho ningi riu naho hanjirie kurehe ka friction kidogo tondu bururi uyu ningi tumite history ya riri hoya munene wa bururi ri niwe uhanaga tari ukuite hinya othe noguo andu aria othe maturaga marwagira gitigia kia burere wa uguo niguo mo no katiba eno itu ri ikienyura hinya ucio na ikahe deputy president mawira make very
specific okay kinya mamwe ma gucia nyamutera uigwa gitwo IBEC ya intergovernmental no ni body very powerful gwiciria ni tondu wa higite iki kuheo hinya ri ma president ingi makaigwa mari insecure akaigwa ru hinya wake ri ni toraga yo na no wonaga bara ya magavana na ma deputy yukagira tondu governor nake akaigwa ta deputy tarageria kwenyura kwenyura hinya wake yes. Na ngwiciria twagwo kinya handu riu ma president maitu maiganire metikire atiriri giti giki riu kiriho na mundura urio oya ri mumenyage tondu wa mbere mwethaga kura nake mumenyage no mwaka mwitikire kugayana hinya 50-50 ona kwati 50-50 ri no mwaka mwitikirie a certain leeway ndugakimwikie muhuko kana kumuikarira tiga pape tiga atu ati no rikeraga thie na guku thie left thie right na nikionaga andora mathuritwo mari deputy president wa mbere ari president yo wiku wetagwo William Samoei Ruto no onire onake akigeria goikia thari na nikionaga tatamu yake ri maena Uhuru wa Muigai wa Kenyatta mathia toranire ki toranire no mundu tagwo Uhuru akimumiriria Uhuru ngwiciria ni muthuri onaga haraihu akimumiriria akimukiririria akimwitikiria orure akimwitikiria ke maundu baria bothe ndaga gwika na gutiagire na ki na ngahe no uyu tukiri nake ri ngwiciria nake akiri tofauti tondu ngwiciria ru wake onire mare manwo na deputy president ri wake kana igwa ni haragia ikorugare gaka wekiria gikire ni gutengerera gwika atia kumuhagura na riu nikio twagire na deputy president wake wa gatatu haya good gite giki ni kiramererio matane ODM riu ri gite giki umenye nikio gitikiria gia keri kinene muno thiini wa bururi ODM magioka uiguano wao na udari ni metikirite ati giti gia president githiu ni maugite kiu makahe UDA okay uguo rugitikira tu gitigaru ri ni giti kia deputy na ona andu amauti Kenya ri na makogete iki kiari kiao na ure wari deputy ahagurwo ri makauga tondu gia hairwo o mundu wa kirima-ini ri marashia giti kia guko kiri kiao no ni njugi atiriri na hau ni ho andu itu magirwo kwimenyerera giti giki karorwo numbers kuria gwitu kirima ndirona thirikari ino ikiona kura nyingi muno twari uhoro wa ma kurikana no guikarite uguo andu aitu nie ndirona giti giki ta ona kona ndirona gugithii ona ko thirikari ya William Ruto no ehotane na ndirona ikihotana ni unlikely giti giki kaheo andu a kuria Nyanza uguo andu aitu aria maranegena ni nyonete andu ta Sisiri Mbarire na aria angi makiaria muno manereire makiuga giti giki ni gitu nobody can tunyaras giti giki mwatunyirwo o riria oinywe mwetikirie kuhagura mwana wanyu haya mheshimiwa wa Ndeto gutire mundu ndigocire hari mundu ngo ya Bible ahite auge ati Ruto ni one term kana ni two term gutire maundu ma Ngai ni maundu makwa ndaruta ni macio maundu ma Ngai yes Ngai ni we uga ni agacoka kana ndagacoka haya tareke turore atiriri no acoke kana gucoka yangicoka atari na support ya Gikuyu hagethi atia yangicoka na deputy daumite Mount Kenya hau reke njuge atiriri nikio ithue ucio no tugucoka we mutino ucio wekwa wiki we mutino ucio wekwa we mutino tondu giti giko no igua kina mathina macio ri deputy president tau tungira ta deputy president wa twaina nake witagwo Rigathi wa Gachagua ri na ari kaundu karirio ni muthuri wetagwo Moses Kuria na ngwiciaritio ceceni ino yanyu akiuga iria omari cabinet ri mundu rahota kuruta ndwara na akauga cari noki no in fact tware nake ruci mwari nake hawo ni weraga haya uguo ndirake hunjiria mundu monoku tware nake riu akiuga mundu ngihota kuhota kurora president ritho-ini amwire munene sha no deputy president na to deputy president ini ni deputy president uramenya atiriri haria majanĩrie na president ri majanĩrie na guteithania gwetha giti uguo riri president wa mbere angiuka onage ati giti giki uria akionire deputy president ndari na role president ucio no atwikire dictator president ucio no akorwo ni mundu kinyo ngota gutindika andu handu hanene na riu ngirwa uria kuhana thiini wa bururi uyu ri tarutha ici kama gwakne twari horo ama
thirikari no ikuo kana president ro ikuo ni athite agithitie andu angi mugambo ma minister make ni magire mugambo twari horo wa Kamau wa Kang'ethe no muthu ndikwenda tuke twarie siasa cia one term kana two term kwenda twarie uhoro wa more wana ni ndigirikana hingo ya Mwai wa Kibaki tuonaga ma minister hingo ciothe news-ini waziri akiugo onu mweru kuri mawaziri ona ungeikara mieri iri kuri mundu ndikwira ni waziri uri haya ucio ni ndamuriganiirwo kuri waziri maikaraga riu mieri iri ona utarwa igugite ki ona utarwa igua augite kaundu okay tondu president uri nake twi nake tha ici ni mundu wa kwenda ngwiciya kukidirect ki maundu mothe nwe udirectaga riu mundu wothe angiaga mundu wa kumurugamia kana mundu wa kumwiraga tiga ri ithuothe as human beings tungiaga kiria twitaga guardrails na nikionaga upinzani ukoragwo wi mwega tondu guo uhota kugiriria munene kamwira hau rathitihe ungikinya handu mundu othe nae kwari mundu mwega ati atigirwo kiharo ati niwe wikora thaka bururi ni uguthuka uguo tungiagitikia deputy president ithutano kiria nie ndirona tatu iko turi mutino-ini na nikio nie ndirecio atigeciria horo agitikia deputy president twambe twicirie horo uria tungikoo twina muthamaki wa mbere haria rugongo muthamaki tuwe ni mundu wa kunyitithania bururi ti mundu wa kuhurithania bururi na ni muthamaki ungitutongoria na uhoreru uguo hau gucia ni ho andu aingi marageria kurora niga tugerie kuona ati kana tuone thirikari finally ingehota guthikiriria mwananchi na ingehota guthikiriria haya thirikari ingehota guthikiriria mwananchi na ke mwananchi agithikiriria kana tiguo nigetha othe magithikaniririe ndikana kwanyu ni mahutitio ni horo uyu wa maguta mheshimiwa wa Ndeto tetu ri thiini wa Kenya na ndi arataingi muno tetu by the way ni tuhutitio muno tondu wa riri umenye turi arimi turi ahuria biashara uguo mundu wothe uri sector-ini icio ni ahutitio ni horo wa maguta na njuge Kamau ndirari bunge last week ni turahitukirie mujadala wa kunyihia VAT kuma 16% kumitwara 8% na undu ucio ratuma maguta manyihe na ciringi 10 no ngirora maharia tumite maguta maitu turaumire ciringi 178 petro irathi ciringi 196 uguo ni ongera ta ciringi 18 na of course ni tuyate kwina bare no irathi na mbere na Middle East na ni ratuma maguta mongerereke no tukauga atiriri thirikari ina njira nyingi muno ingihota kunyihiria a Kenya murigo wa maguta tondu ni tuyate atiriri maguta mongerereka indo ciothe ciguthi ciongerereke na ni cianjitie tariu matatu kuria kurarehagwo igana ya 20 kurarehagwo koragwo 70 kurarehagwo igana kurarehagwo 50 kurarehagwo 70 matatu kundu guo ciongerera kindu ciringi 20 ciringi 30 indo cia duka ciothe iguthi ciongerereke na riu ngirwa haha turarita haria a Kenya aingi andu aitu aingi mariri andu aingi aitu matire na that extra income andu aitu ithu mari haria muthia-ini muno wa mbere umenye ta bururi nituko tukiongerera magoti na njira nene muno uguo Kenya ni hingo makoretwo ma adjust magoti maya meru na try na bahati kama miaka iri mithiru kindu gitagwo irio ni iranjitie kuhana ta iragwa ti tondu wa maundu ma thirikari tondu wa maundu ma Ngai metagwo kutuhe mbura tu Ngai agituhe mbura miaka ino itatu mithiru bururi ureka ati andu thirikari irokira hanini reke ngwira maundu mo ni wega gwitikagira ma Ngai irio food inflation is a factor of rain no Ngai ni aturathimite bururi uyu muno kuma 2023 kukiura wega muno 2024 kuraura wega muno 2025 2026 already ni gukugia drought ni kuraura uguo Ngai ni atutaithie uguo hati andu thirikari irokira na bothi ndi tutigwa ati kware handu thirikari irokira na bothi hanene uguo muno ena ti onu wega kuga ni wega kuhe Ngai ugoci hari ugoci uri wanga wake ugoci wa Ruto ni turi muhe hingo yake no no wa Ngai tugi atiriri maguta maya uhoro wa maguta maisha mena goro muno maguta Kenya ri magiya goro niki maguta Kenya magiya goro tondu wa mbere gukiri cost ile ya international neyo ni ngite iguru no muthio naguo tukona magoti 10 maguta-ini magoti no ngwira magoti macio narua muno igoti ria mbere ritagwo kiria excise duty riu ririhagio ciringi 21 hari petrol na ciringi 11 hari diesel okay na niyo kionaga diesel iri raithi gukira petrol cikiumana kura ikoragwo ire bei imwe no twakinya gukuri tugacigayukania nyamu yetagwo excise duty petrol tukametiria bia nyingi diesel tukametiria mbeca nyingi petrol tukametiria ciringi 21 diesel tukametiria ciringi 11 na nikiona kaingi itikanaga na ciringi 10 ungirwa kaingi petrol na diesel itikanaga ciringi 10 for a long time tigantari uguo maracenjirie diesel iraga kunyihirio ki ruta cicira modo cirauma almost odo umwe which is a problem na nigutariria hari nyamu ngitagwo road maintenance levy fund RMLF iyo na werihagio ciringi 25 o hari lita
Okay, o harĩ ta ona bei icio ndahena ni cia rita harĩ ciringi 25 rĩ ciringi 7 twacikĩrĩra twĩtaga securitization. Ũguo tene rarĩ ciringi 18 tũrongerera ciringi 7 ciringi icio 7 president agĩcitwara nyamũ twĩtaga securitization atĩ nĩgetha tũhote gũkomba mbeca cia kũrĩha mathirĩ marĩa metagwo pending bills. Na ũhoro ũcio no wega njuge ndwĩkĩkĩte tondũ andũ aitũ no mararĩra Kamau no morie ũguo tũgakĩringwo ciringi 7 ciathire gwĩka atĩa. Waciĩta ciringi 7 kana ciringi 18? Ciringi 7 nĩcio ciathire securitization, ciringi 18 rĩ nĩcio ciarĩ ho tene. Okay, rũko ciũka ciringi 25. Ciũka ciringi 25. Okay, ũguo 18 rĩ cithiaga ũthondeki-inĩ wa barabara ciganagio kera kenha ĩtagwo road maintenance levy fund. Haya ciringi 7 cigathiko 18 ciathi bara 7 igathi mathirĩ 7 ciathire securitization ati nigetha tukarihe mathirĩ twacihũthĩrire gũkomba mbeca nigetha roni rũrũ rĩhagwo na ciringi cionekaga 7 nigetha mbeca icio tũrĩhe kĩ mathirĩ. Bara ĩrĩa ĩkoretwo ihene rĩrĩ andũ aitũ no mararĩra matirĩ marĩhwo mathirĩ. Okay, kuma hau harĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo petroleum development levy na wewe korwo ciringi 5 na inoto 4 ĩyo nĩyo ũiguaga ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo fuel stabilization fund. Fuel stabilization fund ĩto no tũrahũthĩra ku reduce bei ya maguta. Tauni ũkũigua fuel stabilization fund raici ĩrĩ na bilioni 19 no tũrautire bilioni 6 nĩ tũhote kũhoreria marũrũ ma nyongerera ya maguta. No mahĩtia mamwe tũrahĩtirie rĩ tũtineheria fuel hingo no ya thukũ ici tũraugire tũkũhe akenya thukũ ici naite tũrahire akenya relief rĩ tũtinamĩeheria ĩrĩ oho. No tũrahũthĩra iria mbeca ironganĩtio bilioni 3 kũgeria kũhoreria thogora wa maguta. Harĩ nyamũ ĩngĩ ĩtagwo railway development fund na wewe koragwo ĩrĩ percentage 2%. Okay, no ĩyo nĩ percentage of the custom value. Rĩu ici ingĩ ciothe ngũgweta citwanaga na custom value bei ya ũrĩa maguta makinya Mombasa. Okay, ĩyo kwa 2%. Okay, harĩ ĩngĩ ĩtagwo import declaration ĩyo nayo ĩkoragwo 2.5% ya custom value. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo railway development harĩ ĩngĩ ĩtagwo petroleum training levy. Ĩyo nayo ĩkoragwo ndururu harĩ rita andũ nĩ magũthomithio ũhoro wa maguta ndururu. Harĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo EPRA ĩno nyamũ ĩno ĩdeterminaga prices na ndio mahagwo inoto rĩigĩrĩ 25 cents o harĩ rita. Okay, nĩ mbeca nyingĩ ithiti mbeca nyingĩ. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo anti adulteration levy ĩyo nayo ĩhagwo 18 cents. 18 cents nĩ kuga tena ĩkũyũ 18 cents rendi 18 harĩ ciringi ciona tiginyu ndururu. Harĩ ĩngĩ nayo ĩtagwo merchant shipping levy ĩyo nayo ĩkoragwo ĩrĩ 0.05% of custom value. Magoti mothe kuma hau maringanĩrwo rĩ tũkamongerera kĩndũ VAT. Bara ĩmwe tũkorwo twĩna ya VAT rĩ VAT ya maguta rĩ tũmĩtaga tax on tax. Reke ngũtarĩrie tax on tax nĩ kuga atĩa twĩre mheshimiwa wa Ndeto. Twamba twarehe maguta rĩngĩ makinya na ciringi 50 Mombasa rita twamongerera magoti mothe ndakwĩra makinya rĩngĩ ciringi 150 harĩ ciringi 150 nĩho tuongerera VAT. VAT ĩngĩongereirwo harĩ 50 iria harĩ custom value no twĩkagĩra VAT harĩ accumulation ya maũndũ maya mangĩ mothe. Nĩkĩo twananegena ũhoro wa maguta VAT ya maguta bũrũri ũyũ tũmĩtaga tax on tax. Kengũri kĩũria ndegwa gĩoka meciria-inĩ makwa na mwĩroreri ũnjĩtĩkĩrie njũri kĩũria gĩkĩ. Mheshimiwa wa Ndeto, mawatho maya na maruta maya mothe rĩ mahĩtũkagio mbunge marehwo nĩ President William Ruto. Ti maruto mothe. Maũndũ ma mothe rĩ tũkoretwo tũkĩmarehe o kũgeria ta bũrũri kũngania kĩgĩna tondũ maguta nĩ kĩndũ raithi kũngania magoti nako. Na no menye thirikari ciothe rĩ ciũnganagia igoti harĩa rĩrĩ ihũthũ. Kũngania igoti rĩa andũ arĩa marĩ Grogo arĩa mareka makanika marĩ nĩ kũritũ mũno. No we gũtinia mũcara no kwĩra Royal Media mũcara wa Kamau ndengera mbeca ici ũkandengera mbeca ici. Maguta nĩ harĩa ũkĩmanyua. Ũguo maũndũ mamwe marĩ raithi. Ũguo harĩa thirikari hahũthũ rĩ nĩho etendaga gwĩka atĩa gũtindĩkĩrĩria magoti. No kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩa kũrĩ kũritũ rĩ tũrĩ na opportunity ngũtaragĩria magoti ma kuonania harĩa opportunity ĩrĩ ya kũreducera maguta. Tarĩu ta nyamũ ĩno ĩretwo excise rĩ nĩ kaũndũ tũngiuga atĩrĩrĩ temporary rĩ thukũ na ite rĩ rekei tweherie nĩgetha maguta rĩngĩ maikare harĩa mararĩ
nigetha tuone na mbara no ya Trump na Iran haria magukinya nitiguo ndona mbeca baribari ri mbeca baribari ciringi 21 plus 25 plus 25 plus 5 ici ni ciringi 55 wongerera ciringi 21 cioka 76 hena ciringi 76 reke kuhe insamari ni atiriri kindu 50% ya maguta ikoragwo ri magoti nuthu nĩ magoti kwa magoti koguo rĩ turagũra maguta ciringi 260 ciringi 103 nĩ thirikari yoya maguta bari mbeca icio ingĩ na tingo kwanjia twari uhoro wa ma na ndakwĩra nĩ tondũ maguta nĩ mo kĩndũ kĩmwe easiest kũngania magoti no tondũ maguta nĩ ma affectaga maũndũ mangĩ maingĩ mũno rĩ ko nĩ igoti rĩa kĩndũ kĩrahũthĩrwo nĩ andũ anini mũno bũrũri-inĩ rĩ ona tũtingĩte tũkĩarĩrĩria kĩrĩa ũrona andũ makĩrĩra kĩrĩro kĩa maguta tondũ wa kĩrĩa twĩtaga spiral effect hakuga atĩrĩrĩ wongerera maguta rĩ mongerera irio harĩa mũkawa-inĩ mongerera transport mongerera indo iria ciothe ũragũra mena njahĩrĩra nĩkĩo onaga mbara ya maguta ĩrĩho ko nĩ igoti rĩa thuti rĩ atĩ tainĩ irongereirwo tax rĩ Kamau rĩ akĩrĩo kũruta tai tũkaethera tai gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra no igoti rĩhutagia mũrĩmi ũrĩ tetũ na rĩkahutia mũhũri wa biacara ũrĩ gĩkomba haya he ũndũ gũthiĩte kuga kĩũria maũndũ maya nĩ mbunge Wandetwo nĩ mũmbunge niĩ ndĩ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kuma Tetũ yes na tarĩu ũguo ngĩrora thĩinĩ wa Hansard rĩ ĩrĩa kũrahĩtũkagio ũhoro wa VAT levy ndĩraririe maũndũ maingĩ mũno wa mbere ndĩrauga thirikari ĩna opportunity ya maũndũ maya mothe ndĩrauga okay atĩ igoti rĩ twari ciringi twari njiganu niga twambe tuhorerie bũrũri wĩna thĩna rĩ we should have done more thirikari ĩtĩkĩre gũ sacrifice kũrĩ maũndũ tũngĩ sacrifice maiganona na twĩke atĩa na tũnyihie magoti maya no we ngwĩraga Kamau hingo ciothe mbunge kũrĩa mbunge itũ ĩno kwata twĩ nayo ndikwenda kwaria ciao mũno nĩronire mũndũ wĩtagwo Kĩbagendi akĩaria kaingatwo ona ndikwenda gũthiĩ nyingatwo no kaĩ ĩrĩ na thĩna mĩgambo kũrĩa ĩgĩselectagwo no kwaria nigetha mĩgambo ĩrendekana iguĩke nĩ ĩrĩa ĩrendekana ĩhingio ũrĩa kũrendwo no niĩ rĩ niga ndikae kũingatwo ndikerwo ndaingatĩirwo kwaria mũno ndũkaingatwo ndanda kũingatwo no mũthenya ũcio rĩ nĩ ndarĩ wa mũico kwaria na ndaheirwo ndagĩka ĩmwe ngiuga maũndũ maya na nĩmo ngwenda gũcokera ngiuga wa mbere rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka a little bit more ngĩcoka ngiuga ũndũ wa kerĩ ngiuga atĩrĩ hai nyamũ ĩno ĩretwo government to government kũrĩa mwena wa Arabu rĩ andũ arĩa twaheirwo rĩ nĩ kambuni cia bata ciũĩkaine ĩmwe ĩtagwo Abu Dhabi National Oil ĩngĩ ĩtagwo Saudi Aramco ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ADNOC kambuni ciũĩkaine cia thirikari nĩcio cindiraga na ũhoro wa maguta kũrĩa no ithuĩ tuoka gũkũ mwena witũ rĩ tũrĩ kambuni itũ ĩtagwo National Oil ndĩrĩ handũ tũramĩigua tũrĩ kinya na multinationals iria itĩkanĩte gũkũ twethire briefcase petroleum companies na nĩo ciũĩ ndikũbatara gũcicokera icio nicio cira deal no horo wa government to government na nĩkora igwĩ kĩya andũ makiuga na mathako ũguo atĩrĩrĩ ĩno ti government to government kũrĩa nĩ government no gũkũ nĩ gangsters na hau hena thĩna na tũkauga atĩrĩrĩ tũtingĩhota atĩ kambuni ĩmwe nĩyo ĩradeal na 67% ya maguta kambuni ĩmwe tu tũgerie kuga atĩrĩrĩ can we create competition tene maguta tũrarĩhaga atĩa before G2G gwekagwo auction kambuni ciothe ciokaga thoko igetĩkĩrio Rubis nĩ inyuĩ mũkũrehe kĩmera wiki ĩno manyu mathira rĩ Shell nĩ inyuĩ mũkũrehe Galana nĩ inyuĩ mũkũrehe macio mangĩ yarĩ an auction na mũndũ wothe okaga na the best bid okay ithuĩ nĩ tũranjia gũ question andũ aingĩ nĩ maranjia gũ question kana kũrĩ na benefit ya nyamũ ĩtagwo government to government okay gĩcoka ngiuga atĩrĩ kaũndũ kangĩ nĩgetha ndĩkie ta bũrũri no makatwĩciria kĩndũ gĩtaga future of our energy security tondũ energy security is very important for every country akwa kũrĩ kĩndũ mũ America emenyagĩrĩra mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo energy security na nĩkĩo onaga we akoragwo aigĩire maguta maku ma mwaka mũgima atĩ ona kũngĩthũka thĩ we ndangĩaga ona ithuĩ tu expand storage facility number 2 nĩ tu accelerate nyamũ tũreta EV adoption nĩ ndũĩ maũndũ ma electric vehicles na irio nĩ tũragia kuonaga sign kega kwĩna bathi mũno nyingĩ mũno cia thitima nĩ kũgĩe na tax incentive nĩgetha weka Kamau rĩ tau ta andũ agũkorwo gĩtwara ngari ya diesel kana ya petrol okay
tondu weru uri mundu climate conscious twi nawe uguo ndu twa thitima ti ona goro muno ngari cio cia thitima exactly ciina goro niki ciina goro tondu ariri thirikari handu ha inyihie magoti guci encourage ri taici ri ona hingo iracirihia goro ni tondu ndironire kamwe gathundo gakiendio milioni 7 ti goro muno no riu maburi maria mohigite ri nicio maraehereria magoti wanyita ni gatu encourage andu makete macirehe tondu tungiga na ngari milioni 1 milioni 2 cia thitima ri maundu moronire ma maguta ri ona mangirane uti mundu ngiratindane haya kiuria kimwe tu ucoki kwa ndeke mwe moci mwade tuthie bureki mung'ethaniro uragwa rucio ni magakorwo na maandamano mena kihoto ya gwika maandamano ma maguta na utariri gwa atariri no natahe na kihoto ndigwiciria ni mung'ethaniro uretia maandamano ni a Kenya na umenye ha Kenya riu haria bakijire venye riu ha Kenya haria bakijire mundu gitoka mau ta bururi tu na kindu tureta very heightened political awareness especially tondu wa ciana ici citu ndini na ni magite riu urume makauga ni marigiaga undu mari arageria thirikari ya kumathikiriria ri ni marigeragia o ria mahota kumikinye ngucia rucio maandamano maria mari kuo ri ti maandamano maria twiciragia ati maguthukia kana make ngucia na ndu maenda kumira maugi atiriri ni turaiga turia hinyirire na ndu uhoro ucio thiini wa katiba kifungo gia 37 ni mwitikiria andu kururungana andu kuoya mathigi andu gwika atia soronga tuti mundu kahura biacara ya mundu ungi soronga tuti mundu ukagurario soronga thigari tigo kawikiria andu tia gas andu pisu andu nawe kama utungirikia cio ino nawe ri twicire tumire haha uguo kahora tuete mathigi tukiugaga reduce fuel ri ona Royal Media ndingikugiria tondu ri handu hititio ri within uri within katiba uguo niguo turenda andu mageka sasa reke tuikirie ni tugucokereria turore nginya ciuria kuma Teto tuna mucimi wa Ndeto mubunge wa Teto muroreri ndugathie haraihu